Nĩ ngatho otoguo arĩkia gũtarĩria nĩ matũ mwena wa Kĩmbĩmbĩ gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa gũkorwo na ũthundũri wa thoko ya kĩrĩu ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩakwo ĩkorwo ĩgĩteithia matũũra marĩa makoragwo mwena wa Kĩmbĩmbĩ na matũũra marĩa marigicĩirie. Aikari gũkũ makoretwo makiuga atĩ nĩ makoretwo rĩngĩ magĩthiĩ thabarĩ ndaya gũkorwo magĩcaria kũrĩa magũkorwo makĩendia magetha mao, no rĩu marauga atĩ wona thoko ĩno ĩrĩa ĩkorwo ĩrĩ thĩinĩ wa waki wa thĩinĩ wa county government ya Kĩrĩnyaga na thirikari nene nĩ magũkorwo magĩteithĩka na njĩra nene, na tũkorwo tũkĩnyitanĩra nao matarĩrie matwĩre thoko ĩno ĩkorwo ĩgĩmateithia na njĩra ĩrĩkũ. Twanjĩrĩrie marĩtwa na ũnjĩre we mũikari wako na thoko ĩno ĩkorwo ĩkũmũteithia atĩa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Lilian Wangũ na ndĩ mũikari wa Kĩmbĩmbĩ, na thoko ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũteithia mũno tondu tuthoko turia turakoragwo natuo guku matũũra-inĩ nĩ tũnini mũno, ta Kĩmbĩmbĩ nĩ kathoko kanini mũno gatarĩiganagĩra andũ, no rĩu tũrĩ akenu mũno tondu nĩ tũgwakĩrwo thoko nene mũno gũkũ, tondu thoko iria irarĩ nene itũkuhĩrĩirie, tũrathiaga Kutusi kana tũgathiĩ Embu kana tũgathiĩ Ngurubani, no rĩu nĩ tũgwakĩrwo thoko ya kimataifa nĩ ngavana witũ Anne Waigũrũ, na tũgakena mũno. Marĩtwa njĩtagwo Bocinata wa Thimũ, na thoko ĩno tũna gĩkeno tondu twendagirie Kĩmbĩmbĩ, arĩa twendagirie Kĩmbĩmbĩ tũkoragwo tũhihinyanĩte mũno, koguo tukoragwo makĩenderia barabara nĩ twakena mũno nĩ gũbingũrwa thoko ĩno nĩ mũmbi, koguo thoko ĩno twende kwendia ngũkũ, twende kwendia marigũ, mbembe nginya mboco, nĩgetha tũgĩe mĩaramano tondu tũthiaga Kutusi, Ngurubani, na rĩu nĩ tũgũkena mũno tũna thoko itũ aba. Tũgĩtiriha ũgĩkorwo ũkĩndarĩria ũnjĩre magetha marĩkũ makoragwo makima mũno mwena ũyũ, na thoko ĩno ĩkorwo ĩkĩmũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ thabarĩ mũkorwo mũkĩnyihia kana mũrathiĩ yakũ? Tatarĩria kwa marĩtwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Mĩrĩ wa Gĩcũgũ kuma wondi-inĩ ya Tebere. Gũkũ tũkĩte tũkĩnyita ũboro wa thoko ĩno tũkĩunga mũkono ũboro wa thoko ĩno. Thoko ĩno nĩ ĩgũtũteithia na njĩra nene mũno tondu gũkũ twarĩmia mũcere, twarĩmia marigũ, twarĩmia nyanya. Thoko ĩno gũkũ Kĩmbĩmbĩ nĩ ĩkoretwo ĩkundĩrĩre mũno. Ngatho otoguo arĩkia gũthikĩrĩria maũndũ ũguo nĩguo marakorwo makĩgariũra gũkũ mwena wa Kĩmbĩmbĩ, aikari mena matanya atĩ thoko ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ya kĩguni kĩnene kũrĩ o. Ngĩcokia mwaro mwena wa studio kuma Kĩmbĩmbĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.